Lennox Sengre ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro kambuni-inĩ ĩno ya Media Max na K24 auma wĩra-inĩ wake o ta mũtugo hĩndĩ ĩrĩa ahithũkĩirwo nĩ maabitha a borithi na kũmũguraria ũru. Maabitha aya a borithi arĩa magũtabanagia birigiceni ya kũnyita atwarithia a bodaboda arĩa marauna watho wa gũkuĩra gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi mahithũkĩire mwandĩki ũyũ wa mohoro thutha wa kũmenya nĩoire mbica ciao makĩheo mahaki nĩ atwarithia a bodaboda arĩa makũnyitĩte na thutha ũcio matharia mbica iria mwandĩki ũyũ wa mohoro ekuete nĩguo kũhitha ũira. Lennox ũrĩa ũteng'eririo kwamũkĩra ũrigitani thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ aratarĩria ũrĩa maabitha aya mamũhithũkĩire na thutha ũcio kũmũrũgamĩrĩra atharie mbica iria ekuete makĩamũkĩra mahaki macio. Akachukua simu akadelete picha zote ambazo tulikuwa tuna tukinasa vile walikuwa wanachukua hongo kutoka kwa watu wa bodaboda. Kanipiga chini, mwingine huo mwingine alikuwa na yeye akanipiga na rungu kwa kichwa nikaanguka chini. Ndio sasa wakazama kwangu wakinipiga teke, nikachapwa, wamenichapa sana kwa mguu, shingo, kichwa, popote. Ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa gwĩkĩra kĩeha nĩ atĩ ona thengia wake kũruta kĩbandĩ kĩa wĩra-inĩ arĩ ta mwandĩki wa mohoro maabitha acio matigana kũmũthikĩrĩria. Kaniuliza wapi wapi name tag yako, nikawaonyesha. Kaniambia wewe ndio unatushika na si wewe ndio unatushika vitu zenye tunafanya hii town eh? Alafu nikawaambia hapana, mi nafanya kazi positive because nilikuwa nataka kutoka kwa mkono wao ambao walikuwa wanataka kuniua. Arĩa meyoneire akĩhithũkĩrwo mauma na maya ma kuuga. Hapa tumeona mpaka wanahabari wanapigwa. Kama wanahabari wanapigwa, kwa nini wanapigwa? Na wanataka kuambia Wanakenya ukweli? Polisi wamepiga wanahabari, hiyo ni ungwana? Sasa hivi nimeona mmoja wetu mwanahabari ameshadhurumiwa hapa hivi na ameshagongwa na ameshavunjika. Hii swali langu nauliza, tufanya kazi gani sasa katika hii Kenya yetu? Siku hizi wanashika watu, wanashika mapikipiki, wanaingiza hapo, wanaokilia pesa hapo, hakuna kuwapeleka station. Saa hii utaangalia hapo ndani kuna watu wako hapo ndani, kuna mapikipiki kwa hapo ndani, wanashika watu wanawapeleka hapo, wanawakula pesa. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩeha kuona maabitha a borithi arĩa mabataire gũkorwo makĩgitĩra andĩki a mohoro nĩo maratwarithia ũnyamũ ũyũ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.